Kurumirira kwongerereka kwa ngari cia andu kiumbe iria ciyukitie ukui wa muingi barabara-ini ya Utawala guthie Ruai, Murorongo guthie Ruai, o undu umwe na Kayole guthie Ruai, ukui waya gutharara thutha wa Sacco ya Utawala iria itikiritio gukua mwena uyu kiwatho, kuga ene ngari ici ni irahotomia ugitiri wa muingi amu mikora ni ikoretwo ikigiritania nacio. Kuringana na aruti a wira a Utawala Sacco ni makoretwo makiandikira wabici cia NTSA marua makienda Ndugamano ino ituithanio itanathegea makiria, no nginyagia riu gutire uteithio monete. Ni ngari itetekiritio gukua ikiruta wira tondu ndire capacity ga gukua andũ arĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ, na rĩu gũtuĩkĩte center nĩcio iratugia gũkũ gwitũ na nginya igathondeka nginya stage ikaigagĩrĩra nginya mbaũ nĩcio rĩu irakua. Rĩu tũtiramenya ithuĩ ũrĩa tũgũteithio, rĩu tũrakĩũria thirikari ĩtũteithie tondũ haha tũngĩaga gũteithio ithuĩ tũrĩ Sacco registered, twĩna maũndũ marĩa magĩrĩire ma thirikari. Oho nĩ mamenereirie maabitha borithi a rũhonge rwa traffic arĩa macukĩirwo gũkorwo na thiriti ya hakuhĩ na ene ngari ici cia andũ kĩũmbe. Nĩ tũgeretie gwetha ũteithio kwĩ OCS na agatwĩra nĩ egũtũteithia, no tũtirĩ tũrona ũteithio. Tũkona okorwo nĩ ta hau haha Ruai ũgakĩona ona DTO ciramũkorwo hau, deputy no ndarareactio na atĩa, ona thigari iria ci hau ũkona itiraciarĩria. Rĩu aruti a wĩra Sacco-inĩ ino ya Utawala nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũmateithĩrĩria nĩ amu mwaka mũhĩtũku nĩ erĩga kũrutĩra mũkana andũ arĩa mahũthagĩra ngari cia andũ kĩũmbe gũkua, akiuga nĩ mũgaru wa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'u wa Mũngai.